Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima.
gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya watheru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Gomogo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mwaki ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronedo ayakanyoba yothakereka nyamekerire murakore inya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronedo. Ayure jamba
kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno. Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ, kĩrĩa gĩtongoragia igongona cia mũhuro wa riũa. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio meciria maitũ nĩwe. Ndahoya gũtherio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngoro ici nĩwe ona mĩĩrĩ ĩno mĩtherie no mĩamũre. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Ndakũhoya ũmenyo, ndakũhoya ũũgĩ, ndakũhoya ũtaũku. Ndakũhoya gũkwĩnyihĩria mũno na ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ.
Tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩkĩo tũhonoketie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Mũthenya wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, tũkĩenda kũrutwo nĩwe, gũthomithio nĩwe, ona ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na ũtugi waku ũthiĩ na mbere. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru mũno. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, ndagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, na ndagũtĩĩa tondũ ndirĩ Ngai ĩngĩ ingĩinamĩrĩra. Ndagũtĩĩa tondũ wa ũtheru waku, ndagũtĩĩa tondũ wa wĩhokeku waku, ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndoiga wĩ Ngai. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie, wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ. Ndakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo rũrũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhe thayũ rũgendo-inĩ, tũhe mwĩhoko rũgendo-inĩ, tũhe gĩkeno rũgendo-inĩ. Nĩwe twĩhokete ũtũtongorie na ũtũthiĩ mwena na mwena na ũtume thutha, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ hinya wa igũrũ, nĩ thengiũ wĩhokeku ũrĩa wa ma. Ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera kĩgongona, ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera tu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkũgoce na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi ũrĩ tha, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kĩa wega na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩhokeku waku reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. There
arogocwo muno mukiriega ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a baba na arĩ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, ona ciana cia ngenge mũrĩega na mwĩna thayũ wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria gwaku, ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku ona gweterera. Kiugo gweterera gĩkĩgweteka nĩ kĩhũthũ, no nĩ kĩrĩ rũgendo. Gweterera nĩ kĩrĩ mĩthiĩre, kiugo gweterera nĩ kĩrĩ mĩkinyũkĩrie. Ũguo gweterera wetereire ũtegũthethũka, Ngai witũ nĩ akinyanĩirie na nĩ ahingĩtie. Gũkirĩrĩria ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka, Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na nĩ akũririkanĩte. Na gatĩ-inĩ ga gweterera, gacituru-inĩ ga gweterera, nĩ ũkoragwo nĩ makũmbĩ maingĩ mũno. Na to gũkorwo ũteaga raini wetereire rĩrĩa wathiĩ kumĩra. To gũkorwo ũteaga raini rĩrĩa wathiĩ kumĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Kiugo gweterera nĩ kĩhũthũ mũno kũgweta. Eterera. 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 No nĩ kĩrĩ ruo, no nĩ kĩrĩ ũhotani. Ũngĩeterera o ũkirĩrĩirie ta mũrũ wa ithe witũ Daudi, ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno ũtũũro-inĩ waku, tondũ woimĩra ũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Woimĩra thutha wa gweterera ũkumĩrĩra ũhotani-inĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Kirĩrĩria ũtorie. Mĩĩrĩ ĩno ĩ mbara nyingĩ mũno, ũtũũro ũyũ wĩ mbara nyingĩ mũno, no nĩ wetereire ihinda inene. Ndũkae kwenyenya wĩ gaturo-inĩ kau ga gweterera, tondũ mwene ũhoti arĩ hamwe nawe. Mwene hinya arĩ hamwe nawe. Mwene wĩhokeku arĩ hamwe nawe. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũgũkania. Tiga gũtara mĩaka ĩrĩa ũwĩstĩte. Tara ndagĩka ĩno ĩmwe wĩ muoyo na Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ndigũtara mĩaka ya ũremi wakwa, tondũ nĩ mĩthiru. No nĩ ngũtara ndagĩka-inĩ ĩno ĩmwe ndĩraria kiugo kĩa Ngai. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũndũ anekore waganu-inĩ, anekore kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya na ũtharia, anekore kĩoho-inĩ kĩa ũragani, anekore kĩoho-inĩ kĩa maheni. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tiga gũtara mĩaka ĩyo. Harĩa ũremenyeire ũraheirwo roho wa wĩtaũku nĩ tondũ wa gweterera na gũkirĩrĩria. Ngai ekũndungataga na ũhoro wa Korinelio, na Ngai ekũnjĩraga nĩ tũheanĩte mathaa maitũ, na rĩu nĩ igongona. Na nĩ igongona inene kũheana ithaa rĩaku gũkorwo wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Amba ũtige kũrora mbeca na maũndũ marĩa mangĩ. Amba ũrore kwĩheana gwaku, kwĩneana gwaku harĩ Mwathani, na ũgakirĩrĩria. Atĩ nĩ rũgendo ta rũrĩa rwarĩ rwa Isiraeli, tũkĩte tũkĩohoragwo kahora kahora kahora. Ciama iria ciekĩkire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri
yarĩ deliverance ya Mũisiraeli, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, yarĩ deliverance ya Mũisiraeli, kĩama kĩaringagwo magakũrwo o hanini, onawe kiugo ũigua gĩgagũkũra ikinya rĩmwe, ũkaigua kiugo na gũtũ gũkũ kũngĩ gĩgagũkũra ikinya rĩu rĩngĩ, na no ũkirĩrĩirie. Na haha nĩho hakinyĩte ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno aratũhe tũikare thĩ, niĩ nawe ũguo tũikarĩte, kana wĩ wĩra-inĩ kana ona niĩ ndĩkĩrĩ o wĩra-inĩ, ndĩrĩ ũtungata-inĩ, tukera Ngai nĩ thengio, tukera Ngai nĩ thengio. Gũkirĩrĩria gwaku Ngai arokũririkana, gweterera gwaku Ngai arokũririkana. Nĩ kũrĩ andũ maroima wetereri-inĩ nĩgetha makenie andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ maroima kahiga-inĩ ga gũkirĩrĩria nĩ tondũ matũ mao nĩ maiguire matũhũhũ, maitho mao nĩ monire matũhũhũ. Tigai kuma gĩtĩ-inĩ gĩa gweterera. Ndakwĩra nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ mũno, na nĩ ũgeragia gũkĩrĩrio gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa gweterera, nĩ ũgeragia gũkĩrĩrio sturi-inĩ ĩyo ya gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ thũ ĩrageria ũrĩa ũgũkĩrĩria gatĩ-inĩ kau, tondũ nĩ arona wĩ comfortable na nĩ arona wĩ potential. Ũguo gatĩ gaka ga gũkirĩrĩria gaku nĩ kũrĩ andũ marakeheria rĩrĩa wokĩra hanini, ũgĩũka gũikarĩra ũgũane. No Ngai arogũtirĩrĩra tondũ ndwĩgũa. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha ndĩ sturi-inĩ ĩno ya gũkirĩrĩria, tondũ makũmbĩ no maingĩ, maũru no maingĩ, mathĩna no maingĩ, no tondũ wa gũkirĩrĩria ariũ na ithe witũ nĩ mũrĩmenya ruo rwa gũkirĩrĩria, nĩ mũrĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru ũhoro wa gũkirĩrĩria. Na wĩ mũndũ wa Ngai, kiragĩrĩria. Ririkana we wĩ mũtumia ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ igũrũ, ithenya-inĩ rĩa Debora, ithenya-inĩ rĩa Susana, ithenya-inĩ rĩa Mariamu, o mũndũ arĩ na wĩra wake, ithenya-inĩ rĩa Roda Messenger. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthurĩtwo. We wĩ mũtumia ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai, gatĩ ga gũkirĩrĩria gaikarĩre wega, tiga kwagaga, tiga kwagagio. He hĩndĩ ĩmwe thomaga kiugo thĩinĩ wa Thaburi, ngona kĩrĩa gĩatũmaga Ngai ende Daudi, ngona kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atwarane na David, tondũ ngoro ya gũkirĩrĩria yarĩ nyũmbe wega, ngoro ya ũũgĩ yarĩ nyũmbe wega, ngoro ya kwĩnyihia yarĩ nyũmbe wega ya David. Nikĩo Ngai arutire wĩra akiuga nĩ nyonete mũndũ wĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo gatĩ gaka ga gũkirĩrĩria ariũ na arĩa ithe witũ no twage kwagaga. Na nĩ ũĩ, nĩwona gĩtĩ gĩa gũkirĩrĩria wĩna Ngai no gũka ithingithia na gĩtĩ kĩu gĩtigwe, nyũmba ciothe imomoke, no we ũtigwo hau. Na andũ matingiuga wĩ mũndũ wa Ngai, andũ megũkũhe marĩtwa mangĩ, ta marĩtwa marĩa twathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai itheru kũrĩa njatha-inĩ. No nyende arĩa mathikĩirie manjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkoime gĩtĩ-inĩ gĩa gũkirĩrĩria, tondũ rĩu ona tiwe ũrethanwo nawe, nĩ gĩtĩ kĩu kĩambe kĩgũithio, tondũ nĩ ũiganĩire. No thikĩrĩrie no nyite, ndũngĩtinda ũrũgamĩte mathaa mothe. Ũguo nĩ harĩ na gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire gĩa gũkirĩrĩria, na gĩtĩ gĩkĩ Saitani nĩ aragĩetha mũthenya na ũtukũ
nigetha tigire ni wokiriria gite kiu kiriririo torie mathina ma mwiri uyu niguo mwini wa rwimbo aroigire kiriririo torie mathina ma mwiri uyu wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mweru nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-ini ndũgathĩna na ndũgakua ruo na mĩrimũ nĩ ũkaninĩrwo biũ na mathĩna ma nda nĩ magakweherera wakinya matu-ini ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mweru nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-ini ndũgathĩna na ndũgakua kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩ wa rĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-ini ndũgathĩna na ndũgakua. Bwana asifiwe sana. Ni 2 Kings 17:24 nĩyo twathomire mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime Benedict Ndegwa. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria tu na weterere tu mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũninĩrwo na mwĩrĩ ũyũ mwĩni wa rwĩmbo akoiga nĩ wa rĩũmba rĩa roho. Haleluya. Rĩũmba rĩa roho ariũ na arĩa ithe witũ nĩ rĩũmba rĩa roho, nĩ rĩũmba rĩa roho. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ eterera tu. Haleluya. Tika nĩguo gwagĩthiaga tene no nĩ tweragwo atĩrĩrĩ twĩkĩre maĩ karai tũtikae gũkoma. Ithuĩ nĩ twaturĩinĩtwo na njĩra nditũ ũhoro wa mahoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ atĩ nginya mathĩna ma nda na nda ici ũmenye ti cia arũme nĩ cia atumia, tondũ arũme ũngĩigua mũndũ na thĩna wa nda nĩ mũrimũ wa gwĩkĩrĩrwo steel wire akue kahora, na kũrĩ aingĩ mũno Ngai ahonoketie. Mwathani arogocwo. Na steel wire nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ũkerwo kirĩrĩrio torie mũtumia ũyũ mathĩna macio ma nda, morning sickness, rũgendo rwa nda nĩ ũkirĩrĩirie na atĩ nĩ ũkaninĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Eterera Jehova umĩranĩtie ngoro nake. Kirĩrĩria umĩranĩtie ngoro na Ngai. Ndũkorwo nĩ hinya. Wĩga sturu-inĩ kau gagũkirĩrĩria na gagweterera. Eterera Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Ngai tũhe ngoro ya gweterera. Rĩu andũ marakarĩtio nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Nĩkĩo marenda kweheria. Studio nĩ andũ marenda gũthengia. Tondũ nĩ ũikarire ho mũno na metereire ũng'atũke mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Na we ndũracenjia. Haleluya. Tondũ nĩ ũiganĩire. Kirĩrĩrio torie. Eterera tu. Eterera. Rũgendo rũrorete gũthira. Rũgendo rũritũaga rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya. Mwathani wakwa ũndeithie uwe hinya wa gũtoorania. Ndĩrona Jerusalemu. Ndĩrona haleluya. Ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke.
Mwathani wakwa undeithie uhe hinya wa gutorania. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ kĩu wĩikarĩire nĩ Ngai ũgũkũhe hinya wa gutorania. Gĩturwa-inĩ kĩu wĩikarĩire kirĩrĩria tu, eterera ũtigĩtie hanini. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Rĩu no gũkũra ũgũkũra ta Isiraeli. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Na wĩtĩkie nĩ wĩkĩtwo deliverance. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Na nĩ kiugo gĩkĩ ũkĩrĩaga ũgakĩnyua ũgakĩmeria na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrutĩte handũ. Nĩ gĩtũmĩte wohoke kĩoho ngĩrohirwo nginya maica maku. Na nĩ wamenya nĩ kũrĩ cioho wohagwo cia kũhũrithania na ciana ciaku. Nĩ kũrĩ cioho wohagwo cia gũkũhũrithania na andũ a bamĩrĩ. Ũthiaga ũkĩohoragwo kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria mathĩna ma nda ndakwĩra nĩ ũkwehererio biũ. Nĩ ũkaninĩrwo biũ. Rekei tweterere. Eterera. Eterera. Eterera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wathethũka rĩrĩa rũgendo rũkirie gũthira. Wathethũka rĩrĩa ũkirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Biũ biũ wathethũka na woimagara wathiĩ. Waga gũkirĩrĩria maruo na mathĩna. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Eterera tu. Daudi akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40. Nĩtũgũkirĩrĩrie nĩ ndakirĩrĩirie o itegũthethũka. Ndũkae gũthethũka. Ngoro yaku mĩĩrĩ ĩhorere na yeterere Mwathani. Aria na ngoro ĩno umĩre horera na weterere Jesũ. Horera na weterere Mwathani. Horera na weterere Ngai ũrĩa we. Horera na weterere Jesũ. Hallelujah. No wĩ muohore. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ nĩ wĩyohorete. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ wĩ mwĩyohoru. Cio nĩ ũndũ ũrekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũmĩte prayer request ya mĩrimũ. Nĩ ndakora message nyingĩ mũno. Ndirikana nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ mũrwaru. Ndirikana nĩ tondũ mũthuri wakwa ahana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wanjĩra mũthuri ũyũ nĩ arwara mĩaka mĩingĩ mũno. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Nĩ kũrĩ wanjĩra ndirikana kana gakwa koinĩkĩte kũgũrũ na guoko. Na nĩ Ngai tondũ kĩrarĩ gĩkuũ. Kũrĩ wanjĩra nĩ arathiĩ gũtahwo ũmũthĩ tondũ wa mathirĩ. Ndũgũtahwo. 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 Nĩ ndakora message nyingĩ mũno. We wanjĩra wĩ mũrwaru na wĩ thibitarĩ ũkomete Nairobi Hospital. Na nĩkuo ũranjĩrorera ũrĩ. Arĩa othe me thibitarĩ tondũ na andũ ana me thibitarĩ arĩa matũma message.
arĩa othe me thibitarĩ mwĩkĩre thimũ cianyu loudspeaker. Ngũhoya na andũ arĩa mwĩnao hau arĩa me general ward na mũnyitithanie ihoya rĩu ũguo mũranjĩra tĩ mũkomete mũrĩana wodi ĩmwe ũguo nĩ mũrathikĩrĩria na itanda icio mũkomete ndaciambararĩria guoko gũkũ kuorio ndaciĩtĩria ũhotani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete niho mũraika arũngiĩ akĩarahũra acio angĩ, mũrĩohore na mũrĩahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũrekereirio wodi-inĩ ĩyo mũrĩ. Arahũkai mume itanda-inĩ icio mũinũke. Mũtirĩ arũaru mũrĩahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtirĩ arũaru mũrĩahonie. Na nĩ ndetĩkia ũguo tuiga nĩ tuiga. We wĩ hau nĩ tondũ wa kana gaku kunĩka kũgũrũ na guoko. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mahĩndĩ arĩ mĩtino ya barabara na ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ ndĩrona nĩ rũingĩ. Mwene mahĩndĩ nĩ Ngai. Ndaria mahĩndĩ manyu manyitane na mũkĩre mwĩtware. Inyuĩ mũrĩ thibitarĩ mũranjĩrorera mwĩ wodi-inĩ ya accident. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩmwe ĩkĩra Mwathani, ndoiga-inĩ ũtonya gwakwa no itikĩra tu kuuga kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Ũcio nĩ mũgambo ũrĩ hinya na nĩ mũgambo ũrĩ ũhoti. Ngai aromũririkana. Mahĩndĩ manyu nĩ magwatana rĩngĩ. Mũthetheri wa mahĩndĩ nowe mũmanyitithania. Arahũkai mume itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria. We ũkuĩte ngoro nĩ mũthuri ũyũ. We ũkuĩte ngoro nĩ mũthuri ũyũ. Tiga gũkua ngoro. Ũrorete kumĩra gaturwa-inĩ ga gũkirĩrĩria na nĩ wathethũka. Tiga gũthũkio meciria nĩ andũ. Tiga gũthũkio ngoro nĩ andũ. Andũ matũrĩte mathũkĩtie nginya andũ agima ngoro na meciria. Makoima gĩturwa-inĩ gĩa gweterera. Mwarĩ wa Ithe witũ tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga kũrwo nĩ thayũ. Nyitĩrĩra mũthuri ũcio nginya ndagĩka ya mũico. Nĩ kũrĩ aingĩ matangĩenda kũnyitĩrĩra na nĩ kũrĩ aingĩ megũthũkia meciria.
no ndiretekia ngoro yaku nĩ honu, meciria maku nĩ mahonu. Mũthuri ũcio waku mweri ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ egũkorwo e mũciĩ, egũkorwo e mũciĩ na e mũhonu, agĩcokereria kũrĩa gũtharũkĩte. Tiga kũmaka. Gũkirĩrĩria nĩ kwa Ngai witũ, gweterera nĩ kwa Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na andũ arĩa othe mũrĩ nao mathibitarĩ-inĩ macio, kwĩ Ngai matu-inĩ wĩgocithagia, kwĩ Ngai matu-inĩ wĩonithanagia. Ngai arocera mathibitarĩ mothe marĩa magwetetwo hana marĩa matagwetetwo. Andũ othe arwaru rũcinĩ rũrũ marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ndaria kũhona. Matũ maku maigue ũhonio mwĩrĩ ũcio warahũke. Ndũgatungate ta atumia a thĩ. Thikũ ici athuri nĩ maratiganĩrio, atumia nĩ maratiganĩrio nĩ ndwari. Kirĩrĩria hau ũrĩ. Mĩrimũ ĩyo yothe igwetetwo haha na ĩrĩa ĩtagwetetwo, Ngai ũranyonia gũtirĩ mũndũ ũgũkua, gũtirĩ mũndũ ũtegũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kuohora andũ aku Ngai, nĩgetha makũmenye na manati itherũ, ohora andũ aya. Rũcinĩ rũrũ ohora andũ aya, honia andũ aya. We mwene ũgĩ wa ũndagĩtarĩ, honia andũ aya. We ohonagia, ti gũthondeka ũthondekaga mahonie. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩgocithie na wĩra ũrĩa ũkũrutĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wongerere kanitha waku hinya na ũira mũnene. Wongerere kanitha waku hinya na ũira mũnene. Wongerere kanitha waku hinya na ũira mũnene. Nĩ tondũ wa kwarahũra ndungata ici. Wĩtagwo Ngai. Wĩtagwo Ngai. Gaya ũhonio rũcinĩ rũrũ. Gaya ũhonio mathibitarĩ-inĩ maitũ, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Gaya ũhonio. Ngai ũgayaga hinya no torania. Ngai ũgayaga ũhonio. Ngai ũgayaga ũhotani, hotana. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Njũĩ wĩ Ngai ũgayaga. Gaya Mwathani, wĩgocithie. Wĩonanie mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩonanie mũrĩithi ũrĩ thayũ. Reke andũ arĩa marwarĩtie andũ ao matige kũũrwo nĩ hinya na matige kwaga thayũ. Jehova, mahe nginya mbeca cia kuma mathibitarĩ. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrombarara. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ angĩ arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane no mahonie rũcinĩ rũrũ. Maririkane mũrĩithi ũrĩ tha, mahonie we mwene thayũ. Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ohonanagia,
wĩotheranagia mangũ na magathira biũ, theria ndungata ici. Ndamathaithanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ta mũrĩithio na kũruta igongona rĩa ũthĩnjĩri na igongona rĩa ũheri nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya, nĩ ndamahoroheria mehia mao. Jehova maiguĩrĩre tha no mamũkĩrie makaya. Ririkana mĩtũnda ĩrĩa mũrũguo arahũrirwo. Mĩrimũ ĩno andũ aya marwarĩte thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mwene thayũ, nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya. Unĩkangi wa mahĩndĩ nĩ mũrimũ ũmwe werĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wayo. Jesu thamaka, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte. Ngai mathamakĩre, Ngai mahotanĩre, Ngai mũigua tha maiguĩrĩre tha. Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ ũhoti, hotana mũrĩithi ũrĩ tha, hotana mũrĩithi ũrĩ thayũ. Hotana Ngai mwĩhokeku, hotana Ngai kĩhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ĩkĩra ũira nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Harũrũkia hinya wa ũira ũrĩa tũgũtorania naguo, tondũ twĩrĩte nĩ tũgũtoria na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ njetereire ũira wa kwarĩrĩria kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũhonanagia, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ti itherũ we wĩ wiki nĩwe Ngai, ti itherũ we wĩ wiki nĩwe kĩhoti, ti itherũ we wĩ wiki nĩwe ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũrungu ũrĩ thayũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Madani gwathani kahotwo Nĩngama rũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo kwa Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwendaga wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ
nikujiuria uragocwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amũkũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru nemetone gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera
tumugoce. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ Mbihaciterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũgitĩra, gũtũhotanĩra na kũhonania. Ngai witũ nĩ ahonania na Ngai witũ nĩ aruta andũ itanda-inĩ. Wĩtĩkio ũtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke, na wĩtĩkio nĩ ũtũmaga hinya wa Ngai ũtooranie. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ wĩ hau ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ marĩ namo. No ũcio nĩ ũtungata na nĩ thengio nĩ gũtungata. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe naniĩ kũhoera andũ aya mataraigua wega na tũgetĩkanĩria nĩ mahona. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 na ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 22. Ira nĩ tũrahoire mũno na ndaririkana nĩ harĩ mũndũ ũrahũrire thimũ thaa 8 ndĩ kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, aranjĩra Archbishop witũ ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ wa gũtũhoera. Ũhoire ũhoro wa gũtigithũkanio na ndirũ na mĩtino na mĩkosi. Na mwana wakwa agĩtwarwo tuition akuĩtwo nĩ bikibiki. Magũire na mũndũ ũcio wa bikibiki. Mũndũ wa ndereba wa bikibiki aumia mũno. No mwana wakwa ndarĩ handũ ahutirio. Ona ndigwĩtĩkagia ndarĩ handũ ahutĩtio tondũ mũndũ wa bikibiki nĩ aumĩte guoko kuo motho, anjĩire kuo motho. Na atĩ tũkĩhoya mahoya maya ma ndirũ ici, araiguire ateithio nĩ Ngai ahoere mwana wake na anoint. Anamwĩra, mam, juu sasa mimi naenda job, wacha tuombe pamoja na leo nitawacha kama nimekupaka mafuta ya kanisa. Sawa mam, dad.
Sawa mama. Aramuulia ile mafuta ya Archbishop wetu ama lakini anasemaga ni ya Mungu na maratigana uguo na tondu ni mwandike ni thirikari riu aragithie na mundu wa bodaboda aragioka na arakioya mwana wega moko-ini ma muiritu no arahuragirwo thimu o ndu aikara wabici na mundu wa bodaboda ni arari mugutha muno no mwana wake Ngai aramuhonokia ti hinya witu asa ni Ngai. Ono muthi uyu na rucio Ngai no egugutigithukania na mikosi yothe no kihoyo ririkanage kwira Ngai uguo Ngai tutigithukanie na mikosi yothe na ndiro cia mithemba yothe. Ngai witu ni arahotanira andu ake ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni ari hinya muingi uguo mahoya ni mohinya wa theru othe mahoya ni mohinya wa andu aria metikitie Ngai mahoya ni mohinya wa theru othe mahoya ni mohinya hinya ni hitho ya ihoya hinya wa Danieli woimire hitho-ini ya mahoya Ngai aroturirikana na rekei ndimwire ni muhuthiritwo ni Ngai muno na njirona ya kuhoera kigongona giki nie cianyu ndikaria Ngai agagukuithia murigo wa kuhoera kigongona giake na nginyo no kahoera kigongona giki githiaga na maguru ugakuithio murigo muritu muno na mutire na mahoya mohinga niminyi cianyu itire na mahoya mohinga uguo muri andu arathimire nimi njega cia kirathimo. Bwana asifiwe sana. Mutire na mahoya mohinga mutire na mahoya ma ruthuro mutire na mahoya ma mwitio Ngai aromuririkana na Ngai amutongoragia onoguo twanyitana twetikia ni twahoera thibitari icio na arwaru acio ndiretikia tondu hatiri uhinga nimekwarahuka uguo ihoya ria mitino ihoya ria ndiro no riri na uira muthenya wa ira ni hari umwe uroimerire. Bwana asifiwe sana. Uguo ukihoya hoya winyihiirie Ngai muno hoya ukimenyaga Ngai uria turahoya ni iguaga Ngai uria turabararia ni atuthikagiriria Ngai uria turanenehia ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo tugetigire na ni thengio ni tondu wa Ngai kumukuithia murigo ni itangihota gugukuithia utangiguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni thengio ni Ngai gugukuithia murigo no getikira kuukua utekwigutha githuri ono tekwenda kuonekana
na Ngai uyu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo tugetikia Ngai hamwe ati ihinda ritu ria gukorererwo ni ndiru ti kinyu. Ithuĩ tũtigũkorerwo nĩ ndiru kana mĩtino. Ona ruciaro rwaku rũtigũkorererwo nĩ ndiru. Ona we ndũrĩ wa gũtũngana na mikosi barabara-inĩ. Mĩtino yothe, mikosi yothe tũkamĩtuanga tũteithĩtio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Na mĩtino ĩngĩ ũikagĩrio nĩ andũ metagwo ethaga arogi. Arogi biũ akanua nginya arogi akĩroho. Andũ menimi njũru, andũ makuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Rũrĩmĩ rũkoretwo rũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Ngai arotũtigithũkania na nĩme ici ikuĩte ũrũrũ wa kũnina. Ngai arotũtigithũkania na nĩme ici ikuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Ngai arotũtigithũkania na nĩme ici iratũikĩria ndirũ na mĩtino na mikosi na mĩrimũ na mathĩna na igatwathĩrĩria gĩkuũ. Nĩ tũgũtũũra muoyo. Nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ ngũtũũra muoyo. Ngai arogiria ũkinyĩrĩrwo nĩ ndirũ ndũkae gũthekererwo nĩ thũ cia wĩra wa Ngai ona nĩ thũ ciaku. Thũ ya wĩra wa Ngai nĩ mũruti wa wĩra wa Ngai. Thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia. Ũngĩkĩra mũhunjia nĩ egũthondeka mbara nawe. Ũkĩre mũhunjia ũguo kũhunjia kana ũgĩe na bĩba kwĩ mũhunjia fulani. Hai. No rĩu ndirũ iria ciothe ingĩikio igũrũ rĩaku. Hallelujah. Itingĩgũkinyĩrĩra. Ngagwĩkĩrĩra rũirigo rwega na rũrũmu rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo ĩrogũkinyĩrĩra ũrĩa harĩ ũrĩ. Ngagũtheria na ngakwamũra nayo. Ngamũra rũciaro rwaku na thakame theru ya Gatũrũme. Thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte. Thakame ĩtarĩ kaũgũ ngagũtheria nayo. Thakame ĩno ĩrogũthereria rũciaro rwa nda yaku. Nĩ ĩtuĩke ya kwamũra kĩrĩa ũciarĩte. Maciaro ma nda yaku makorwo marĩ ngerenwa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Maciaro ma nda yaku makorwo marĩ gĩkeno ũtungata-inĩ wa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra. Ngerenwa ĩrĩa ũhetwo Ngai aromĩtheria na aromĩamũra. Gwĩthima Ngai egũtuthũra mĩciĩ-inĩ yanyu. Gwĩthima Ngai egũtuthũra nda-inĩ cianyu, rũciaro-inĩ rwa nda yanyu. Na itikũhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ. Ona niĩ ndiĩhota kũhingĩrĩria. Ndiĩhota. Ndiĩhota. Nĩ kũrĩ ithima igũtuthũrwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu na igũkorwo ikuĩte o ũhonio tu. Ciambararia moko ũguo andũ makahona. Ti ta ithuĩ tũcitĩrĩinaga kũhoera andũ na makahona. Ithuĩ nĩ tũcitĩrĩinaga. No kũrĩ ithima igũtuthũka nĩ tondũ waku. Mahũthĩrio mũtungatĩre. Na nĩ ũkuona. Nĩ kũrĩ young generation Ngai egũthura na ekwamũra. Itekũringa ciama cia maheni. Ndĩkũringa ciama cia maheni. Nĩ kũrĩ rũciaro Ngai aharĩrĩirie. Rũkwerekerio thibitarĩ moko-inĩ macio. Ithuĩ nĩ tũcitĩrĩinaga. Ithuĩ tũrũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake. No kwaya gũkorwo tũtihetwo hinya wa kũhonania. No mekũheo iheo cia kũhonania. Tondũ nĩ ũhandĩte mbeũ njega. Tondũ nĩ ũrutĩte magongona maretĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nyende kuona ũmwe wa mũthimo-inĩ wakwa wa kĩroho, na nĩguo ndĩreraga Ngai rĩrĩa aranguũragĩria maũndũ macio. Akĩhoera andũ makahona.
akĩohora andũ nginya ndĩronaga njigĩtwo handũ ngĩũrio nĩ Ngai ũngĩigua atĩa rũciaro rũrũ rũngĩambĩrĩria kũhonania direct. Ndirakora thĩinĩ wakwa ndirĩ na roho wa ũiru, thĩinĩ wakwa ndirĩ na roho wa rũmena. Ndĩroiga nĩ rũciaro rwa mũthirimo-inĩ wakwa na njĩra ya kĩroho nĩ matungate Ngai ũrĩa we. Rekereria kĩrĩa ũbangĩte kũrekereria, ndikũnũha. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ mũritũ, na no mekũnjĩta guka, nangĩ no mekũnjĩta ndadi. O ithuĩ igĩthiaga tondũ gwĩ kũndũ tũbĩrĩte. Ithuĩ nĩ tũcinũranĩire igongona-inĩ, hinya wa kũhonania ũgathenga. Ithuĩ nĩ tũmenanĩire igongona-inĩ, nĩ tũtharanĩire igongona-inĩ, hinya wa kwamũrana ũgathenga. No Ngai akoiga nĩ ngũcokia riri kũrĩ rũciaro rwaku gĩthire rwa kĩroho. Nĩ ngwamũrana na nĩ ũkwĩonera atĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ gĩkeno. Ndĩrerire Ngai ona wamahe hinya wa kũriũkania, gũtirĩ hĩndĩ makoiga tia Theophilus. Makoiga nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe na ndahingagĩrĩria iheo cia Roho Mũtheru. O kĩu tu nĩ kĩnjiganĩte. Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Ngai, we yamũrĩire Ngai na ngoro yake yothe, na kwĩ hĩndĩ yakinyaga ageka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova, na kwĩ hĩndĩ yakinyaga agekwa maũndũ marĩa matonagwo magĩrĩire nĩ Jehova. Hĩndĩ ĩmwe agĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova, akĩambararia moko akiuga nĩ ohora iheo ciothe, igũrũ rĩkĩmũigua. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndungatagĩra, Ngai ũtarĩ wa kuoha, na ti kuuga na kanua ariũ na ithe witũ, ti na kanua, nĩ ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ. Wĩra ũrĩa ũtarutĩte wa kĩroho, ririkana wĩna rũciaro mekũruta wĩra maita maingĩ gũkĩra ũrĩa tũrutĩte, tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo ndirũ ciothe na mathĩna mothe na mikosi yothe ndatigithũkania rũciaro rwanyu nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ no twage kũgacĩra wega igana kwa igana tondũ wa indo iria Ngai atũhete, tondũ wa ũtonga ũrĩa Ngai atũhete, tũgetĩĩa naguo, tũkegana naguo, tugacoka tũkaũtirania ta mũthuri agĩtirania ithanwa arĩkĩtie gũtema mũtĩ nĩgetha ũganwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaretha ngoga kũrĩ kĩrĩndĩ. Rũciaro rwanyu Ngai arorũririkana, rũciaro rwanyu Ngai arorũtoranĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, ona ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no Roho wa Ngai agũteithirie. Na nginya ona ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũguo Ngai ũguo ũrĩtie mĩciĩ ĩrĩa wonanĩtio kũingĩra ingĩra. Niĩ ndirĩ mũrango ngũhinga. Arĩa mategũtongorio nĩ mwĩtĩo, arĩa mategũtongorio nĩ mwĩgano, arĩa mategũtongorio nĩ ũrimũ wa kĩroho, nĩ hingũrĩte njĩra. Bwana asifiwe sana. Samueli akũrire moko-inĩ mao. Rĩrĩ Samueli etagwo nĩ Ngai rĩ, arĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ? Atwarĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eli na Samueli no wagĩire ngumo. Eli na Samueli no wagĩire ngumo. Na niĩ ndigũgĩkua ta Eli okorwo nĩguo wetereire. Niĩ ngũrĩkĩrĩria wega. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. No wagĩire ngumo Eli na Samueli. Ndũgĩtige kũhingĩrĩria Samueli. Ndũtige kũhingĩrĩria Samueli. Kwĩ hĩndĩ Samueli onagĩa ngumo agatuĩka ndagereire moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũcio. Mũronoha nĩkĩ? Mũrathinĩkania nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Kwĩ hĩndĩ Samueli agatuĩka na ũhoro ũcio tũraga wĩra naguo ona ũmũthĩ, atĩ ndagereire moko-inĩ ma Eli. Kwĩ hĩndĩ gũgatuĩka ũguo. Kwĩ hĩndĩ gũgatuĩka Timotheo ti mwana wa kĩroho wa Paulo. Nĩ ciana cigana Paulo aciarĩire njera muohe. Na makaragia ũhoro wa Ngai. Ũĩ ciana cigana Paulo aciarĩire njera. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ ciana icio ingĩgĩtuĩka ti cia Paulo. Ĩnĩ andũ aingĩ nĩ mendete mũno ibuku rĩa Timotheo. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo. Ibuku rĩa Timotheo nĩ rĩrĩ fans aingĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũtuĩka ciana cia kĩroho. Nĩ rĩrĩ andũ aingĩ reke ngwĩre na ngumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua ũrĩa Paulo ataraga mwana ũyũ wake wa kĩroho. Na nĩ kũrĩ ciana ingĩ itatarĩkaga. Ciũĩ gũtuĩra maithe cira na manyina. No ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Haha hatirĩ ya rwanio, atĩrĩ ekuaga na rwanio. Hatirĩ. Wewe nĩwe rwanio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ithima ici Ngai abangĩte gũtuthũra nĩ tondũ wa marakara maitũ kĩgongona-inĩ. Na ndari ũguo ta mũrĩithi. Iheo nĩ ndunyane. No kwĩgana tũregana, tũtiraririkana. No kwĩhiũria tũrehiũria. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Na tamaka iheo itigũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, cigũka kũrĩ rũciaro rwanyu. Ũguo Ngai nĩ anyenda. Ngai nĩ anyenda. Ona ndiroĩ Ngai anyendete ũguo. Ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ anyendete o ta ũrĩa endete Daudi. Ona iga Daudi ndekũmwakĩra nyũmba, amĩcokirie rũciaro-inĩ rwake. Ũcio nĩ wendo. Reke ngwĩre. Ũhoro nĩ ũrutũrũragwo na ũgatwarwo kũraihu mũno. Katũtarathomire nawe. Ũhoro wa Jeremia rĩrĩa cinĩirwo gĩkũnjo. Nĩ mũthamaki.
tukigwa muthamaki ucio wacina gikunjo murio wetagwo Konire uria wari athamaki ri ndathamakire ukirutwo gitwarwo nja tondu Ngai ndari thiini wa muthamaki-ini ucio. Ningera Ngai ni thengio ona mawathe makwa na mawaganu makwa wacokia hinya wa kuhonania kihumo-ini giakwa, wacokia hinya wa uthinjiri na hinya wa utungata. Ndona Ngai ni unyendete. Bwana asifiwe sana. Riu ni gukihoya ruciaro ruru rukinyanire, rutikae kuhorio kana gukuniko, rutikae kungumanio ni oigumania. Bwana asifiwe sana. Na ni mukuona mutiri kundu muthiete inyue ciana ikwambiriria kuhoyanira ciana cia mieri 3 mieri 4. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Nogera Ngai ni thengio tondu thamaki ndonathama nyumba-ini, ndonathama kigongona-ini, mutinginyita. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo mwatauko ni mwagucania kigongona-ini, mwagucania ni ndathenga, ni kwagia na njatukano ni ndathenga. No ni tondu uria ndendete Daudi ona ndagiria njakire nyumba, na ni wega gutwarana na mahinda na mathaa. Ona ndagiria njakire nyumba ndamicokirie moko-ini ma Mũriũ Sulaimani. No ririkane Sulaimani aciaritwo no. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo niguo kuri. Hallelujah. Hallelujah. He mami wa mutumia umwe wokire, he mutumia umwe wokire kuma Isli ihinda rimwe ria tene, na mwari ni muhunjia munene muno uikaine thi yothe, ndirakwira thi yothe. Haiya okire ndamurathimeire njatha-ini akinjira ni ndoka na ni ndiri no thinjiri na ndina kanitha kundu gwitagwo Isli, na mwari ona ndoi no nyina niyo itondu ari o muoyo. Ni amenyaga maguta maya ma muiritu uyu wakwa moimire hari Bishop John Githiri. Mutumia ucio akirira akinjira ni ndungatite na thina na ndire ndetukania, ni ndungatite na ruo na ndire ndetukania. Akijira no ndoka gukaira ta muthinjiri Ngai tondu ni nyonete njatera saini gwakwa yo thinjiri mwari wakwa ndakana tungate na thina uria ndungatite naguo, na ndigukuhitha. Akiruta igongona riari iritu, kimwira urute kana wage kuruta, uhoro ni murekererie giti-ini gia thamaki, niwe wina thire. Ngihoya ihoya riaru na hindi njatha-ini gutiari gukoroge na gutiari nginya kioro. Anjuragia rathie kiroko kama ithi tuhoya na kuu kwa neighbor, ithi tuka twibangite ona turagwo muthi uyu wathekaga, tuthia twibangite ithi tuka twibangite, tutiria muno kiroko kana tukanywa. Na ndaikaraga njatha-ini kuma rucini nginya thinacara iteguthie bata to gutire kioro. Bwana asifiwe sana. Ona ageni akwa moka makomiriria tu, kamera mumiririe nginya riria Ngai witu ariuka. Ngirathima mwana wa mutumia ucio, kimwira mwana ucio waku ni murathime na ni aguthie haraihu. Noguo niguo guikarite.
niyo na akiambiriria kwambatira ndiamenyire wa ndiaririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyire ona ndiaririkanaga. Nyina wa mwana niyo imwana ithe nu. Nyina wa mutungatiru ni amenyaga uyu kirathimo giake kioimire njatha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mwagĩa na njatũkano ĩ, nĩ mwetua theru kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mwetua arĩa angĩ nĩ oru ĩ, na mũtibatiĩ nĩ ndathenga. No rĩrĩ ũthĩnjĩri-rĩ ndũnarutwo nja ya kĩgongona, ndũnarutwo nja ya ũtungata. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Nĩ tũgũikara tũkĩhoyagĩra rũciaro rũrũ, nĩ tũgũikara tũkĩhoyagĩra ciana ici, na ithuĩ tũrũgame wega na kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ tũgũteithĩka kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Mwathani nĩ ugĩte haha nĩ ũgwĩka ũndũ mũna, confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩwe ũkĩrekagĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Maũndũ mangĩ no igue ngĩrwo ti ma kwarĩria haha. Matirĩ maũndũ ma hitho ũthamaki-inĩ ũyũ. Haiya. Ugĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, wĩ mũndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ harĩ, wĩ mũndũ hatarĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa rũciaro, genealogy ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ marathimirwo na kũrĩ marumirwo. Kũrĩ metĩkagia mũndũ ũyũ nĩ witũ, no ena kĩberebere ta Nazarethi. Nazarethi Jesu nĩ onirie thĩna. We ũka haha mũrũ wa Jusufu. Tũiguaga ciama nyingĩ ũtwaraga na kũrĩa Kaperinaumu. Maũndũ maingĩ wĩkaga Kaperinaumu. Kaperinaumu nĩkuo tata wanyu marĩ, nĩkuo cũcũ wanyu marĩ. Bwana asifiwe sana. Sakiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Ndũgetere kũiguo nĩ andũ a nyũmba yanyu. Ndũgetere kũiguo nĩ athoni aku kana arata aku. Ndũgetere kũiguo. Mekuo no mawathe maku. No ciama nene Kaperinaumu nĩrĩkwamũkĩra. Ũhoti wa Ngai Kaperinaumu nĩrĩkwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ndwaracirie wega nĩ watwarire njohi ya njũrio. Ukahakiuswo. Bwana asifiwe sana. No Kaperinaumu kwĩna ngumo ya mawĩko ma Ngai. Kwĩna hinya wa Ngai. Hoera rũciaro rwaku. Hoera ngerenwa yaku. Tondũ gwaku mũciĩ gwĩ gĩthima gĩtekuoneka ũmũthĩ, no nĩ kĩenje. Na mwene kĩo ndangĩgĩthika. Ona niĩ ndingĩgĩthika, niĩ nguũrĩirie ũhoro wa ithima icio ndingĩcithika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 46:22. Mũrurumo wa andũ a bũrũri ũcio ũgatuĩka ta wa nyamũ ya thĩ ĩgĩthiĩ. Nĩ ũndũ magĩthiĩ gũkorerera Misiri na mbũtũ ciao cia ita magũtharĩke na mathanwa o ta ũrĩa andũ matemaga mĩtĩ. Magũtharĩke na mathanwa o ta ũrĩa andũ matemaga mĩtĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrurumo wa andũ a bũrũri ũcio ũgatuĩka ta wa nyamũ ya thĩ ĩgĩthiĩ, nĩ ũndũ magathiĩ gũkorerera Misiri mbũtũ ciao cia ita, magũtharĩke na mathanwa o ta ũrĩa andũ matemaga mĩtĩ. Mathanwa mekĩrwo hinya na mekĩrwo hoti, matharĩkĩre waganu wa Misiri, matharĩkĩre ũhoi wa mĩhianano wa Misiri. Jehova akĩaria na Jeremia ũyũ na haha mbere thĩinĩ wa Jeremia atĩ we nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara nawe, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe na ũndũ wa hinya ũcio waku. Ũgatemenga mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku, tondũ we nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara nawe. Ngai witũ agĩtua Jeremia ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Ngai witũ agĩtua Jeremia ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa kwĩnyihanĩria ariũ na ithe witũ ndũthiraga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhoro wa gũkirĩrĩria ndũthiraga, no harĩ mũndũ nĩ ũthiraga, tondũ mũndũ nĩ anogaga nĩ gũkirĩrĩria, mũndũ nĩ anogaga nĩ kwĩnyihia, no Ngai ndanogaga nĩ gũkwĩnyihĩria etereire ũcoke njĩra-inĩ ciake. Ngai witũ ndanogaga, no kĩrĩndĩ nĩ kĩnogaga. Bwana asifiwe sana. Mĩrurumo ĩrĩa ĩkũiguĩka no ta ya nyamũ ya thĩ. Mũmisiri agĩthiĩ gũkorererwo nĩ mbũtũ cia ita, matharĩkĩre bũrũri ũcio na mathanwa, na mũtemengere ũrĩa andũ megũtemengwo, marerwo megũtemengwo ta mĩtĩ ya gĩthaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ ũrondirikana na ũhotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa ũrekereirie rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Laini ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩti kĩaguo nĩ magakiuna, ona harĩa mĩtĩ yakĩo ĩtumanĩte mũno, nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maingĩhĩte magakĩria ngigĩ na matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ti andũ acio maingĩhĩte magakĩra ngigĩ, ngigĩ iria irĩaga irio, na ngigĩ ũmenye ĩkoragwo arĩ sign ya mahũra ma Ngai, ona ciĩhuruta. Na kũrĩ ndamwĩrĩte ihuruta ndikan last year kana this year, na nĩciokire nĩcionekanire nyingĩ mũno. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Laini ya 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ĩti-itherũ mwarĩ wa Misiri nĩ agaconorithio na arekererio aneanwo moko-inĩ ma andũ a mwena wa gathigathini. Ugai amen. Atĩ ti-itherũ mwarĩ wa Misiri nĩ agaconorithio na arekererio aneanwo moko-inĩ ma andũ a mwena wa gathigathini.
Uyu ni mwari wa Misiri, ithuĩ tũrĩ Isiraeli, na ithuĩ tũtikaremere Jehova, tũtikae kũremera Ngai ũrĩa we, nigetha tũtikae kũrekererio kũrĩa Kalidei, nigetha tũtikae kũrekererio kũrĩ andũ arĩa Ngai abangĩte kũherithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Reke tũigue raini ya 25, tũigue ũrĩa Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngaherithia Amoni na kũu, no na herithie Firaũni na Misiri hamwe na ngai ciakuo na athamaki akuo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Firaũni na andũ arĩa mamwĩhokete. Ugai ameni. Ngai nĩ ekũherithia Firaũni na andũ arĩa mamwĩhokete. Tũteithie Ngai tũtikehoke mũndũ, tondũ andũ aingĩ marehoka mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ araria, na andũ aingĩ nĩ sympathy maretha. Andũ aingĩ kĩhunjia-inĩ nĩ sympathy maretha. Ũrutani ũrĩa wa ma nĩ wathirire, kiugo kĩrĩa kĩa ma nĩ gĩathengire. Rĩu mũndũ nĩ justification areka. Na andũ nĩ arenda andũ aingĩ arĩa mekũmwĩhoka, handũ ha gwetha mĩoyo ya andũ aingĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, andũ maretha andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wao, nigetha kuoneke kanitha nĩ mũnene. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, Firaũni na andũ ake arĩa mamwĩhokete rĩ, nĩ mekũng'aũranio. Andũ ti mĩoyo maretha mamĩingĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai, maretha ngorwo na gĩkundi kĩnene, ngorwo woro-inĩ ndĩna andũ aingĩ, kaba ngorwo na andũ erĩ agima a Ngai, makona Ngai, na kahĩĩ na kairĩtu, to gũtirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wagaga ciana. Ngorwo na andũ ana, mũthuri na mũtumia, mwanake mũirĩtu na kahĩĩ na kairĩtu. Ngoro ciao ciumiranĩte na Ngai, ngoro ciao ciendete Ngai. Ni ndikũrora ihinda nĩ ithiru rĩa wana atĩ nũũ wa mwena witũ, nũũ ingĩraga woro-inĩ na nũũ taingĩra. Gũcio ti thĩna wa gĩthire. Haiya, ingĩra kana wage kũingĩra, ũthamaki wa Ngai ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa nyendete ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. No ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ ruo, ni ngoro ndĩracaria iria ngũinũkia irĩithia, ni mĩoyo ndĩrageria gũthara ũtukũ na mũthenya na kũmĩkĩra hinya na kũmĩũmĩrĩria, no ti ũingĩ wa andũ. Ti nũũ wa mwena ũyũ na nũũ wa mwena ũyũ, atĩ amwe nĩ Apolo na arĩa angĩ nĩ a Paulo. Kaĩ Apolo akĩrĩ ũ na kaĩ Paulo akĩrĩ ũ? Ariũ na arĩa ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaria mĩoyo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarĩria ngoro iria itubunyĩkĩte ciĩna maruo na mathĩna. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa marenda kwĩyũraga nĩ tondũ wa maruo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarĩria ngoro iria cirathĩnĩka. No ti ihinda rĩa kwenda kũmenya ũyũ mwena ũrĩkũ, ũcio nĩ thĩna waku. Ĩno ti kambĩni, ĩno ti kambĩni. Ũyũ nĩ wĩra wa mwene hinya, ũyũ nĩ wĩra wa mwene ũhoti. Angĩ tũkiugaga tumebuka, angĩ makĩragwo mathiĩ tarĩ munĩko kũrĩ. Nĩ thĩna waku, shida kwako. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtekũmaka, ikara wega-inĩ wa Ngai ũtekũmaka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tareki tũthome laini ya 26. Nĩngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo, o moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni,
Bwana asifiwe sana. Na moko-inĩ ma ndungata ciake, na thutha-inĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ andũ o ta ũrĩa gwatũũrĩtwo tene. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Andũ mamakagio nĩ woro ici. Na rĩu korwo no ũmakio nĩ ngoro ya mũndũ. Na rĩu korwo no ũmakio nĩ meciria ma mũndũ na gũthĩnĩka kwa mũndũ. Na rĩu korwo no ũkuĩre ararwaru mũrigo. Bwana asifiwe sana. Utige kũrora maũndũ ma gũthira. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 27 no nĩ tũgathiĩ na mbere nayo rũciũ. Uthikĩrĩrie mũno. No rĩrĩ, we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Fear not. No ũhoro nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa Isaia 41, 42, 43 laini-inĩ ya 10. Atĩrĩrĩ we Jakubu, tiga gwĩtigĩra. Na kwĩ handũ hakinyire nginya Ngai agĩta Jakubu kagunyũ. Atĩrĩrĩ we Jakubu kagunyũ gaka. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũreciria kagunyũ nĩ kanyamũ kaigana atĩa we, wĩtĩtwo nĩ Ngai kagunyũ. Tiga gwĩtigĩra. No rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Ona ningĩ atĩrĩ we Isiraeli, menya ũmake. Nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo. Jakubu nĩ akahũndũka. Hallelujah. Ũyũ nĩ hinya mũnene mũno wa kiugo gĩkĩ. Na ikare ahoreire na agacĩire. Na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia. Ugai amen. Gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũguoyohia Jakubu. Angĩkorwo ndĩ Mũisiraeli ndibatiĩ gwĩtigĩra ũndũ. Angĩkorwo ndĩ Mũjakubu ndibatiĩ gwĩtigĩra ũndũ. Angĩkorwo ndĩ Mũisiraeli ndibatiĩ kũmakio nĩ ũndũ. Nĩkĩo ona niĩ itekũmaka. Haiya. Ndiagaga kũmaka tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ndĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Njagaga kũmaka tondũ nĩ njũĩ ũrĩa maandĩko manjathĩte. Isiraeli, menya ũmake. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? No rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Ona ningĩ atĩrĩ, we Isiraeli, menya ũmake. Kwanja kiugo kũmaka kĩ Bibilia-inĩ. Na mũtikarehe mathekania ta marĩa mararĩ maira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ menya ũmake. Reke ngwĩre wĩtĩkĩtie Ngai na wĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũkoragwo we don't care. Na ndũmakagio nĩ ũndũ. Ti atĩ nĩ gũtũrĩka. Nĩ kũmenya ũrĩa wathĩtwo nĩ mwene manyuo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo aranjĩra ndikamake ndĩrakĩmakio nĩkĩ? Angĩkorwo aranjĩra ndigetigĩre ndĩ wĩra-inĩ wake ndĩragĩtigĩra ũ? Ndingĩgwĩtigĩra. Na ndingĩaga gũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Na ndingĩaga kuuga ũrĩa Ngai aguũria. Ndingĩaga kuuga ũrĩa Ngai aguũria kana ũrĩa aguũrĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngũcokerera rĩngĩ laini ya 27. No rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, ugai amen ithatũ. No rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Ona ningĩ atĩrĩ we Isiraeli, menya ũmake. Kĩu kiugo kũrurĩra. Menya ũmake, ndũkae kũmaka. Menya ũmake ona hanini. Ti wamakio kamaka. Nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Ngai honokia na ũhonokie maũru-inĩ mothe. Ngai honokia thuri aya no mahonokie maũru-inĩ mothe. Tũhonokie mawaganu-inĩ, tũhonokie mehia-inĩ. Tũhonokie ũgwati-inĩ, tũhonokie mĩkosi-inĩ. Tũhonokie ndirũ-inĩ cia mĩthemba yothe.
tuhonokie maundu-ini maria mathagathagitwo, tuhonokie miguu-ini iria turaikirio. Haleluya. Na Ngai agakuhonokia kurutitie bururi wa kuraya. Na to uguo tu, ona ruciaro rwaku nikio Ngai aroigania kwenja githima thiini wa ruciaro-ini rwaku. Mwaruira nakio kigongona-ini, Ngai akaruta thamaki kuu akauroria kungi. Atumia magakwenyihiria athuri ao, Ngai akaruta thamaki kuu akauroria kungi. Athuri magagwika uria Ngai athanite, Ngai ni Ngai ndaranoga. Mwathani arogocwo. No mwina maitho ma kuona na mutirona, mwina matu ma kuigua na mutiraigua. Taũkuoi ni mugambo uria wa Ngai uria guo. Bwana asifiwe sana. Ni waigua we Jakubu? Ni waigua? No riri we Jakubu, ndungata yakwa, tiga gwitigira. Ona ningi atiri we Isiraeli, menya umake. Ni undu ri ngakuhonokia ngurutite kundu kuraya. Ona ruo ruciaro rwaku rume bururi uria rwarinduriirwo. Jakubu ni akahunduka na ikare ahoreire na agacire, na gutire mundu ugacoka kumuguoyohia. Haleluya. Gutire mundu ugucoka gukuguoyohia. Kwi hindi uratungataga na thina nigetha hihi ukenie muthuri, nigetha hihi ukenie mutumia. No kwi hindi uratungataga na thina ukenie athuri a kanitha, ukenie atumia a kanitha, ukenie kiama gia kanitha. No ri gutire mundu ugucoka gukuguoyohia. Jakubu gutire mundu ugucoka gukuguoyohia. Haleluya. Muisiraeli gutire mundu ugucoka gukuguoyohia. Gutire mundu ugucoka gukurorera mathaa. Jakubu tiga kumaka. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai aroguturia wega-ini wake. Na guku gwitu mbura ni nene yurite. Guku gwitu gathanji mbura ni nene muno. Ona riu yurite karora na hamwe. Tene tutiakiugaga cindo andu a Ngai, githi tutirakimenya mbura ni ya Ngai. Ni ndungata ona yukite gututungata. Na mbura yuka gutungatira nda. Oko nduru wamenya ni ndungata ya irio ya nda. Ona kuria matu-ini ni yuikaine. Mbura ni njuru ni yurite, mutithaithe Ngai. Nigetha murie na mwike atia? Bwana asifiwe sana. Iyo ni ndungata ya irio, iyo kwa department-ini ya agriculture. Hallelujah. Tuonane thaa 10:30 mitambo-ini ya Jambo Radio Network muthenya wa umuthi. Ngai amurathime na mwike wega. Na Ngai witu amutoranirie. Oho tuthie tukiririkanaga wiki o iri ingi mweri 6 mahoya ma Monday prayers. Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyui. Ndamutigithukania na ndiro cia mithemba yothe. Ona ni ndetigithukania na ndiro cia mithemba yothe na mikosi ya mithemba yothe. Ndetigithukania na migui yothe ikitio miuru, miario yothe ikitio miruru. Ndamithatiria tunwe-ini twa andu aria mamearitie. Migui yothe ikitio moko mothe magetete migui maguikirie. Ndamithatiria moko-ini mao thiini wa ritwa ria Jesu. We nduri wa kuonekana. Nie ndire wa kuonekana. Nitumite rebo-ini iyo. Ithu tutiri andu a kuguoyohio, tutiri andu a kumakio. Nitumite rebo-ini iyo na ni wakiumiririo ni kiugo thiini wa Jeremia 46 muraini wa 27. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.
wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaiga gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahithana tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTRAKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ ria Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Hatirĩ wa
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.